Mĩario ya Gavana William Kabogo kuuga atĩ no nginya mĩario ĩgatabanio mbere ya arutwo kũnyitwo mbaru no ĩthiĩte na mbere na gwakĩrĩria mĩrũgamo ngũrani. Already Gavana ũcio athiĩte na mbere na kũmbanĩrwo nĩ ateti kuuma gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Koguo mwĩre Gavana ũcio mwamuona rĩu nĩ rwake athiĩ agĩkaga ũrĩa gwĩkei eika kana tiguo ithuĩ nĩ twebangire te. Ona kuri uguo Gavana William Kabogo no ehandĩte kũrega gũcũnga mũhera kumana na mĩario ĩyo ĩrĩa rerikana atamũkire kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kiumia gĩkĩ. Kabogo augĩte atĩ no nginyagia ũiguithanio ũkambĩkwo gũkinyanĩria arutwo kũnyitwo mbaru thutha wa President Uhuru Kenyatta. Na nĩ tũĩ 2022 kura citũ ciothe gũkũ Kikuyu, Kiambu na Central Kenya yothe kura citũ ciothe na cia rũrĩrĩ rwitũ tũgacokia guoko tũikĩrie William Ruto. Ona ndundu ya athuri kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ meyumĩrĩtie gũtũmithia mũrũgamo wa Gavana Kabogo. Ndigwĩciria William Kabogo akiuga ũguo nĩ aikarĩte thĩ na athuri ta ya mbarĩ ya hinga akamoria mawoni mao. Abunge kuma kaunti ya Murang'a nao nĩ makũmithĩtie mũrũgamo ũcio wa Gavana William Kabogo. In 2017 we are done. 2022 is Jubilee again. We know our candidate. All right, our deputy president, of course, will be there. The only other smaller issues we look into is who will be the running mate. Those are things we will be able to take care of those times. Kabogo hawezi kuwa ni sauti ya Wakenya na hawezi kuwa ni sauti ya Mount Kenya region. Ateti amwe kuma gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri makoretwo magĩtĩtĩrithia atĩ no nginyagia arutwo akanyitwo mbaru thutha wa kahinda ga President Uhuru Kenyatta gũtongoria bũrũri. Ngiriboti Rainoro TV rĩtũra kwa Macharia wa Gachuru.